matua ma kuigithia tondu riria wathukuma ciringi yaku nigetha ndukananengerwo ciringi ri wagirwo ni kunengerwo kana we no ku determine itua riria ugutua no ku determine ukanengerwo ciringi 2 kana ni ugakorwo hurithĩtie maita na ithatũ cikorwo ciringi 3 kana ni igakorwo ciongererekete na of course gutire mundu ciaragwo oi uhoro actually gutire mundu ciaragwo oi anything ni uthomithio thomithagio koguo ngwiraga kana ni urathukuma tondu ni njui kiuria kia mbere Alfred turagio ni riri nguigithia ki na ndirathukuma you know first of all kana wina source of income kana nduri giki ni githomo ungithoma weigire gita muthitho waku ni riria riria ikori urathukuma matua mari uratua ni maraguteithia thiini wa future iria yukite tondu tutithukumaga ni undu wa muthi tuthukumaga ni undu wa of course muthi ni ramata no rucio rugakorwo hana atia riria utari na ihenya ria gukira tene ria guka guku riria utari na hinya wa gukorwo ugika maundu maria ureka tha iciri ugakorwo utari tene nikio twina Alfred Mathu very seasoned kana uhigireire madumni ma kindu gigwitwo besha nigetha tumenye tugutua matua matari tene no na economy iretanio niguo ngumwiraga ajuria gutari tagamira we economy ni nditu riu ne tutindikite muno horo waku Alfred. Oh yes. Utari atia not bad kejuge it's good of course kuri na miabato na mikurukiriro no herwe borugaga tugutheremera wiro-ini uyu ogwo gutari ri ona kuruto hate kwina andu maratonga na kuri marathi na makiria na gutonga to gutonga kimbesha kaingi ni ukoragwo gutonga gigithomo ukoya kaundu ukeigira koguo ni maundu maingi turathoma season ino ni very good to see you good to see you na murora witwo muthe wa Kameme TV ndakena ni gukorwo ndi in the Kameme stations once again na ngukihope mwaka wanyu wa 2025 na ura progress wega maundu ma besha tugira ni thabari na tugira thabari no hamwe na tuguthi na mbe na kumiaririria ni gukinya aria matari marahonoka maundu ma besha makihonoke maje wika maundu ria magiriire. I'm happy to be here. Niguo mwaka waku uhana atia na muno makiria sector ya iria ukoragwo tondu ni njui ni uingiranaga na andu matiganite andu mena mionere minene andu mena mionere minini andu matari na mionere gutari atia generally ndira ria bia ritari uyu ni mwaka very interesting na to uyu wiki ona last year ndoni mwaka very interesting na ni thikagiria andu makiuga ati especially the last 2 years kuwa makiuga maundu marituhite na kiro kimende uragia kwi hindi mahuthite gakoro no ko ndamenya wega umwe wangethe kuhindu wonete maisha mahuthite well atharu andu makiaria ri nimugaga hindi ya wathani wa Kibaki ni kwari kwegega I don't know ndigiririkana ndathukumaga but ndire na kiririkano but maybe I don't know maraiga urituhite mwena uriku maybe there was not gutiako na inegene ringitire ari kwenda ici ari gukutha ici okay maundu no mathiana kuna andu mathini hindi ya Kibaki na kuri matongire maybe kuna andu aingi matongire gukira aria mathinire na ringi mwaka hinda kicio niki turathie ri no kwina ingi marathina gukira aria maratonga but at the end of the day it's an individual choice ni itua riaku we kiumbe guthina na gutonga ni itua gwitwira we mwene tau tuga atiriri we mwara wangathe tono wara Kameme TV ri wira waku rogo wa siasa wa siasa ndwakirira meka politics wewe guku ndo amaundu maria makonie iyo akaria na ndi guku ndo amaria makonie maikaria kuna andu matigite wira wao makaja kuruta urutare wao makoya wene na no maranegena we wira waku ringi ukorwo ukiendia hardware wendagia micumari ukendia mabati ukendia thimiti ukendia indo cia miako no ni utigite kwendia icio wa mbere uhure siasa na no rathi na mbere na kunegena no wira uthukire ka utangitikania wira wa siasa to tigu waku uruti ura wira waku kwanza you see so nira kugatiriri maundu ma financial planning ri turabatara guthina mbere na kwibanga tondu ni ndigwicia kwenda maundu mariko matuhuthire ithuothe kwina andu mariko makirituhirwo no kuri andu mariko makihuthirwo na especially tungihuthira kamweke karia twenda kothai turan maundu maria mothe wekire na njira etagire last year ri uma correct this year ati last year wakire utai na budget ndugicenjia ukianjia kwak na budget wone ka ngai ni gucenjeria mikarire last year beshiria wathukumaga wahuthagira ciothe ndukenje go save a portion of it this year tuone ka maundu megucenjia last year maundu maku mothe wamekaga na ithawa ucereirwo ona kuri school fees maundu maku wamekaga na ithawa ndukire gucenjia urekiamberia gia tamu tuone ka maundu mekwagirira last year besha nyingi cia ciathia kugura nguo na guthie salon na kugura ngari lifestyle ndugicenjia icio wanjia guthie into investment tuone ati maundu mekugarurukira
as a smart investor nĩ gũikara thĩ weka financial audit ũkeruthio kuga atĩrĩrĩ mwaka wa 2024 nĩ ũrathirire nĩ maũndũ marĩkũ ndatanyĩte gwĩka nĩ marĩkũ ndekire nĩ marĩkũ itekire na itũmi cia maũndũ macio mothe nĩkĩ gĩatũmire nemo nĩ gwĩka iyo nĩyo wisdom to smart investor maũndũ maingĩ mũno areka smart investor araũthia situation yake holistically ũmũthĩ akarothĩrĩria rũciũ na akaũthia enda gũgakorwo the next 5 years smart investor araũthia mĩaka mĩingĩ mũno ahead mĩaka mĩingĩ mũno ahead akauga ũmũthĩ rĩ 2025 rĩ ndĩna mĩaka 30 ni at the starting point in the next years 10 years ndenda gwakorwo ndĩha mĩaka ĩno 10 rĩ nĩguo nginya harĩa ndenda gwakorwo ndĩ in the next 10 years rĩ ndĩrabatara kwanjia gwĩka atĩa ũmũthĩ na mbia ciakwa especially na kĩrĩa kĩgenagia nĩ rĩrĩ ona tũkĩambĩrĩria tondũ nĩ njũ tũnaikara nawe gĩikaro gĩkĩ na tũkaria maũndũ ma thabarĩ ya kĩmbeca it's very personal very na nĩ thikũ ici ona nĩ ndĩra kũrifrini kuga atĩa nĩ ndĩramba kũrĩra information ũrona a general tondũ ona 50-30-20 nĩramenya ndĩrauga 50-30-20 hata kũremwo ku apply kũrĩ niĩ tondũ niĩ tokorwo ndĩrenda investment ĩkorwo ĩnyingaingĩ kũrĩ 30 ĩno koguo rĩu rĩ nĩkĩo gũbataraga rĩrĩ wambe wĩtaũkwo we ugacokerwo mwaikara na mũndũ thina mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Alfred tondũ ũngiuga atĩ nĩ operate general nĩ ũkũrĩra mũndũ wa Ngai rĩu rĩ tuge atĩrĩ 2025 rĩ nĩ maũndũ marĩkũ watanyĩte gwĩka kana ku achieve na rĩu tondũ mweri wa gatano rĩ nĩ wamenya by the way Mũrang'ethe kwĩna andũ matarĩ maranjĩrĩria mwaka wa 2025 bado marĩ o 2024 no ko marĩ o Christmas nĩkĩ mareka marĩ o Christmas marĩ o in the Christmas mood matirĩ maraingĩra 2025 na arĩa maingĩrĩte thaa ici rĩ no menya thaa ici twĩ mweri wa gatano smart investor mweri wa mũgwanja nĩ ebangĩte smart investor thaa ici arawaki nĩ ũndũ wa mweri wa mũgwanja tondũ nĩ ebangĩ wete wetano na wetandatũ smart investor ahead of the time not mũtarĩ smart investor December na angĩ January matirĩ maranjia kwĩbanga na mwaka nĩ gũthira ũrathira nĩ wanyita na o rĩu mwaka no ũrathiĩ ũthirĩte noguo nawe ũrathiĩ ũkũrĩte tondũ mũndũ ũrarĩ na mĩaka 49 last year thaa ici nĩ mĩaka 50 kaĩ ũgũgĩtũra ũrutaga wĩra ta ũrĩ kĩrĩa kĩhũthũ mũno ũmũthĩ korwo mbeca ciaku Ngai no ciĩka mweke ciarie ciũke ya mbeca ciaku iria ciothe wanathũkũma Mũrang'ethe kuma rĩrĩa waingĩrire wĩra mbeca ciaku ciothe ciũke cikare haha rĩu nĩcio cirakwĩrorera cikwĩra atĩrĩ tuoka haha twarĩrĩria karakta yaku ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũhũthĩra ũru gũtũteca mbeca rĩ nĩwe cituĩkaga itiratecwo rĩrĩa ũraci-invest ũgacireka ihurũke handũ irakũrutĩra wĩra cianjie kuonjorithio mbeca nĩ baby girl nĩ ta ciana citiritu wega citiritu wega teo citiritatho ũguo mũndũ athũkũma mũcara athia ũnyua wothe wathondeka mũcara tarĩ thũ yaku kautangĩnje gũtiriti mũcara waku wegega ũcenjie ũroya 30% of your salary ũgathiĩ ũkagũra cosmetics kana ũkoya 30% of your salary ũkanyua na arata gũtikũmĩciriti mũcara na mũcara ũyũ ũkĩte kũrĩa ũthathiĩ kũmĩrongo ĩyo no ũraũhũthĩra within thikũ igĩrĩ ũgathira tikũmĩciriti ũcio ndimwirite ngamera the budget principle na he mĩthemba no ũhũthĩre two avenues no ũhũthĩre ndamwĩrire 50-30-20 no ũhũthĩre 25-50-25 25-50-25 kũraringana harĩa ũrenda kwanjĩrĩria maica maku ma kwĩbanga maũndũ ma mbeca no ũritũ waku wĩkũ angĩkorwo nĩ ũceracereirwo rĩ niĩ ngĩ recommend portion yaku ya investment ĩkorwo 30% na above gũcererwo nakuo rĩu nĩ mĩaka ĩigana Alfred o ndũrĩ ihinda rĩaguo rĩa ndamwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrĩ ũhoro wa goals rĩ goals ikoragwo mĩthemba ĩtatũ kana maita matatũ gwĩ short term goals icio nĩ emergencies nĩ kuuga ngĩtirangia ũhoro wa money market handũ gũikia mbeca atĩ rĩu ũngĩara ka emergency gagĩthemba no kũingĩra thimũ-inĩ yaku ũpuru mbeca icio na haraka tondũ mbeca ndĩ nacio money market ta ici ingĩgĩa na ka emergency ka ngiri 50 rĩ kũingĩra thimũ-inĩ yakwa itĩkaga ndagĩka 2 kuma akaunti-inĩ yakwa kũingĩra thimũ-inĩ ũgeka kaũndũ karĩa ũkwendaga gwĩka ũtegũtira ũkĩhũrĩra andũ nĩ andũ aingĩ magĩa na ka emergency ĩtuĩkaga rĩ drama gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya itũra-inĩ rĩothe gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ngari yaku nĩ ĩgĩrĩ na pancha nĩ etũrĩkirie kũgũrũ nĩ ũrĩa mahũrire thimũ wothe gũtagĩkorwo na ka akaunti gaku ra manage ka emergency wagĩa na kaũndũ ka emergency ũkaruta mbeca haraka ũgasort ũgacoka build back that fund ĩyo nĩ short term fund na rĩrĩa tweka short term ndaugire atĩrĩrĩ tũkarora threshold ya 3 to 6 times ya mbeca ũngĩbatara within a month Okay, 3 to 6 times. 6 times. 3 to 6 times. Tuge Mũrang'ethe thaa ici ahũthagĩra ngiri igana rĩmwe harĩ maũndũ marĩa mamũkoniĩ within a month. Emergency yaku yagĩrĩirwo gũkorwo minimum 300. Ngiri magana matatũ. Na maximum ĩkorwo 600. Beyond 600 rĩ twehere rĩu short term.
tuthie the next step to short term ri ni ya savings to the next step ni ya investment tabodika ne ugo short term ni savings to ndikimatira makiura tiriri what's the difference between savings and investment okay what is the difference difference ni muno makiria nukuna mushara waku woka wa allocate ngiri 20 waigeria account ya emergency besho tingehota ko investwo to no cietie ndaiko iriku na twengera investment ri twanjiga kororwa the period longer period ni gwa kahinda karaihu rigi twarorwa miaka 5 miaka 8 beshi yaku cia emergency ndugicikia funding ya miaka 7 tondu agena ka emergency wenda besho ono gora cikite last month uraikirie besho in the emergency account last month na theci nawe na emergency wau no kwa uciruta cia ko ni cia available ubeshi ka cietereire kaundu kara gagiuka ugo ona cigethondeka ka interest ni ka interest kanini to ni savings account interest ine kaide na igima ni market na makihana 10 11 good thiete muno ni 14 that is the range 14 dacho gutiri reke tuge 10 13 maximum 10 to 13 no no beshi ni beta ukira ni cikarite fegi account ya fegi cikarite money market ni njega ukira cikarite account ya fegi current account we mwenyewe moro wangetheri ungiruthia mucara waku ingirite account ungi yako uhuthira ri mweri umwe ri nuko thondekete interest mucara fegi no uria cingirire na in fact aikoro account yaku ni standing agakiri charges urakora ni cia ikego nona no beshi ugishigo cikie money market ni gako kuheta kanyamu ndwako yotheri acha tarungi tuge for example wena million imwe umitige account ni mweri umwe nuko ina ngirisha kutai 12 no gya million imwe umikie account ya fegi ona mako yake no gagiri kana igiri 1000 so you are way better in the money market option as an emergency na short term na rugwa tuthondeka short term no tugatire twamithondeka na threshold ya 3 to 6 times ya beshi ongibatara wakinya the 60 time ri ehera ikinya riu ino wajia kwa emergency nyambe nguria tiriri haya wa mbere gutira makania ni amount igano raingiria mu as in ni percentage kana urani ngiri 10 kana million kana urani million tothia beshiro huthagira ina month ri ucihure maita matatu up to 6 times icio ni guthondeka emergency haya hari andu tutukanagirwo ri tondu ndanakorwo ho ni riri haya ni ndekarathi ndeka mathabu makwa ni ndata uko ndirabatara tuge ngiri 50 o mweri kana ngiri gana ko gokinya ngiri magana matatu gathabari ga ku build ri tutaririo ri agathiaga riu ri tugatiririo tondu no ndingikiguithia ri mwe ngiri magana matatu tugatiririo money market budget yaku ri niwe determinaga uri ku build account okay na tuhuthire example ya 25 50 25 portion ino ya 25 ri ni becio tagi no kuhuthira okay becio te kuhuthira ici the first portion ya 25% ya income yaku nduo ni kuhutia ndo kuhutia okay iyo ni ya savings and investments iyo ya bethi how the 25% ketugo mundu urathoko mushara wa ngirigana rimwe okay tutige uthikura himu muno mundu wa mushara wa ngirigana rimwe ri ciingira account ngirigana the first 25% weherie ticiaku cia kuhuthira ticiaku cia kuhuthira ticiaku cia kuhuthira the first 25000 ticiaku cia kuhuthira andu a Kenya no meka ate mushara ingira account mauga reke nyambe ngecokrie ngatho kuhora ngoro yambe ngahoreria ngoro ke yambe ngahoreria hau niho tukigiire ngoro ni gunyari hau turahoreria ngoro na gwicokeria ngatho hau niho twakigiire niwa menya ndu waki urecokeria ngatho na ngiri 50 ciatigara 50 andu ndiwetereire ndurihite airtime ndurihite transport mundu macio mangi irio ndugurite wakiona mbeca iria watigwo nacio ri citingigukinyiria mweri ucio ungi ukwanjia kugia na mathiri kuhoya andu mbeca kuhoya rata mbeca gukomba apps ni no menyeveria no ngonaga kwi mundu rakuhurira thimu ici rucini kamenya thimu mbeca rahoya guti ungona thimu ya ng'ania rucini ni mbia rahoya na rari rugicokeria ngatho last week riu tondereke gucokeria ngatho mbeca iria atigarire itirahota kumukinyiria maundu maria bangie gwika especially maria major expenses ya month on month kaya kuhoya so uko atiri ikinya ria emergency na niho tugatwikia mbeca money market hari 25% ici weheria waika kadori tugecutia kuhuthira ri hari 25% ukamba kuhoya the first 20% of the 25%. Riu ni ari twari githunguri kainga. Haya asa. Githungu ha turaria riu. Ni riu ri ni twamba twigirigana twamba tweheria ngiri 25 tondu niyo 25%. Tukinyira hau. Tukinye hau. Ici 25 ndio tukubanga gucibanga. Tuoe 50%. Nicio ngiri twambe tuwe first 20%.
ya icio Oh, 25 first 20% of the 25,000 of the 25. na icio nĩ ngiri cigana nĩ ngiri ithano Okay. nĩguo 20% ya ngiri 25 nĩ ngiri ithano icio ngiri ithano iringira account ya emergency Ithie ku emergency. Koguo straight. ona ici cia savings Yes. no gucoka ucigayanie. Haya, tukio turacita savings na investment Okay. tuga atiriri 25% ĩ tuheria kuma mushara-inĩ waku twashiga harĩa cingiri 25 Okay. harĩa cingiri 25 ri tuherie ngiri cia mbere 20% ya ngiri 25 Yes. icio ngiri ithano Yes. twashikia money market Icio nĩ cia money market. uthi na mbere na kubuild o kahora kĩrĩa gakinya rĩrĩ 3 to 6 times of your monthly financial requirement And it doesn't matter tondu taru tungiuga ni gwikira ngiri ithano o mweri within 1 year ri ura ngiri 60,000 na nĩ gakorwo thondeke katuonaga ugakorwo thondekete ka interest ka 7% ka 10% ugakorwo 70,000 ri twi hakuhĩ kunyita mushara waku wa mbere ugo twathi mwaka wa kerĩ ri no turanyihia the burden ya so there's an aspect of patience nĩ time nĩ tugire thabarĩ ugo kubuild emergency no nĩ gũtake mĩaka 5 kai depending how much you are putting into the emergency account reke njoke hara thutha rĩngĩ tuheria 20% cia the 25 nicio twaikia ki mwana emergency kuma hau tuwe 50% ya ici 25 50% of 12,500 icio nĩ cia kubuild kindego medium term investments rĩu twahera savings mwana ikinya mbere rĩma rĩa savings rĩu twi medium term investment ndakũria medium term investment nĩ maũndũ marĩkũ mwana wa ngethe na kairĩtu kadota kena mĩaka mũgwanja nĩ gathoma university wandĩka high school wanjie gũ save harĩ mbeca tuga 12,500 wanjie gũ save nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio mwana wa ngethe nĩ ndakũgũra nyũmba Lavington ka apartment Lavington kana ona mũgũnda wake ona mũgũnda wenda waka mbeca icio gũteithia ku build the medium term goals kahora na medium term goals nĩ maũndũ marĩa wagĩrĩirwo ku achieve in the next 5 years but before your 50th birthday kai ngagũcokia thutha before 50th birthday rĩu andũ maranjia gũteng'era gũthomithia ciana mena mĩaka 57 nĩ gũkĩringana na harĩa twagĩra ciana tondu wa ĩta ũrĩa mũthuri akĩgĩa ciana ena mĩaka 57 okay kugĩa wa mbere akĩgĩa mĩaka tiga kũreka na mĩaka wake ona kono gatano reke ngwĩre Alfred this life no balance rĩu ũcio ũrĩa gũbatara rĩ wanjie kuya mwana ena mĩaka 57 nĩwe nĩ wakuica diapers nĩ mĩaka 67 nĩwe ndĩramenya kũrĩa ciumaga rĩ ũrathiĩ gũciaria industry area diapers wathi gũciaria diapers industry area wena mĩaka 67 wewe mũthiru asa ndenda kũmera ũguo Kekere Alfred, mũtũrĩre ũthomithĩtio ũrakĩra mũndũ nĩ mĩaka 60 akĩhikia kairĩtu ka mĩaka 24 life no balance ũrĩa kuga jikuga yake ũcoka diapers na gakũra thiĩ ũnjũkĩre na diapers ũrĩthiaga gũcaria industry area wena mĩaka 67 nĩkũ kwaga kwĩbanga kũu sincerely kwaga kwĩbanga wajia kũgĩa na mwana wena mĩaka 67 ũkabanga retirement rĩ wajia kũgĩa diapers wena mĩaka 67 retirement ũkabangira you retired tondu age ya retire ni bũrũri ũyũ nĩ 60 nĩ ũragĩa mwana ũritaĩte ũkarigwo atĩrĩrĩ atĩ we nĩ ka retire it is okay hapana nĩtwĩbange weka maũndũ hĩndĩ yagĩrĩire okay of course nĩ kũrĩ exceptions kaya magĩrĩire nĩ kũrĩ exceptions twĩra kwĩhereria twakũya mwana mĩaka 60 kũu nĩ tweherera tuga atĩrĩrĩ 12,500 nĩ cia gũteithia ku manage your medium term goals nĩcio tuga 50% ya ngiri 25 okay twatigwo na kĩ thaa ici twatigwo na 30% nĩ mbeca angĩ nĩ ũtekũhutia nĩ cia retirement investment waiza makinya macio matatũ koguo haha savings and investment hena savings nĩ cia emergency hena medium term goals icio nĩ cia maũndũ marĩa ũgwĩka before the 50th birthday before your 50th birthday na maybe long term ni kuma medium term between 1 to 5 years haya na rĩu nĩ kũrĩ na long term nĩyo retirement na nĩyo ĩgũthiĩ 30% tuthiĩte wega mũno makĩria koguo yambe ĩgayanio savings and investment rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo Kenya rĩ mbeca savings twambaga tũkarĩa mbeca cia medium term investment tũkarĩa mbeca retirement tũkarĩa twacoka tũgaikara tũgeterera Jesu nũ werire andũ atĩ Jesu wĩra wake nĩ wa kũndirwo na andũ arĩa mamisuse mbeca na rĩu we are talking of a case ĩrĩa rĩrĩ ti thĩna wa income ĩno nĩ thĩna wa gwĩbanga tondũ of course nĩ kũrĩ a whole different scenario nayo nĩ tũrĩaria harĩa hena an income problem no rĩu haha rĩ wĩna income na gũthira makania nĩ nini atĩa anjia with a percentage nĩ ndĩraga andũ mũsave ngiri 20 kana 40 kana igana aca
toro mwana wange thia thukuma 300 ni ndirathukuma 150 tutige save the same ni imwe fundamental irathura atiriri o save a percentage tiko jigwa ati ni mwana wange thia save 50 riu ni nandi gota go save 50 save based on your income o save a percentage riu ndio matura meteria matonge nigo makajia go save weterire wakinya miaka 40 ndoro watonga wakinya miaka 60 ndoro watonga wina 70 nigo rajia kwerifa no tigetie miaka 3 okue. Okay, haha turorete kutuma savings tutigete tuma 25 50 25 good leo tuheria 25% na twashika savings and investment twatigo na 50 na 25 ni wengi haya ino 50 ri ni yako deal na your needs mafataro mari utaja void thitima nyumba mai thitima transport yaku the basics the basics na yiyo modo ramenya don't avoid okay modo ramenya no nginya make every month. That's luxury. Ni 50%. About the luxury, the needs. Riu ri tuga atiriri. Ugikorwo mabataro maku ni marabatara makire ma 50% ya your income. True. Ura life tag no ko life. Wago no ko downgrade. Are you serious? Wika kidu geto lifestyle audit. I call 50% ya mushara waku dra sustain needs yaku. Wago no kinya kinya rimwe na thi. Maisha macio raikara ukinye kinya rimwe thi. Okay, go yes, maximum modula prudent agona ku spend maximum ya 50% ya mushara wake on needs niere dina okay of course ne kuria tiriri is it better go downgrade kana what your source of income the agenda is the same okay the agenda is the same either okay increase your income yes can downgrade to fit the portion ya agire maudu ne meri ando igitha ici ta mera mo increase mushara ujire ma increase agwate. Oh yeah. The mundu mwandike ri no kira amura riu ri turafatara gongerera income yaku nigu hote go sustain maisha maya. Maybe side hustle. Aingi matihota side hustle. Naja side hustle akiru the main career. Wamura hingure gatuka. Balance. Wamura hingure gatuka. Wamura hingure gatuka. Urora ndikitwo naguo ni wa fail. Naguo ra mu sustain. Naguo andu ngi marako mahana. Ni ndiraigi muno mafute tokinya mwaka uyu. Na mafute tondo wa kuya. Mafute tondo wa korwa atiriri. Urageria ku balance your side hustle na your main career ndurahota. Urakora ucini wamba kuroka nduka-ini gwaku ukinya wabici-ini thaa ithatu no get wakora ringi andu marandiru na mbeca ni cia kambuni wamba ku divert mbeca cia kambuni wamba go sort out gathina ka wira-ini gwaku ati gucoka cokie hwaini ukanyiteka in the process Kejuri atiriri tondu of course ne jwe some principles ni applyaga nigu otugo jugire generally iria 25 tweheririe ri he undu inge gwikira kana tondu twari horo wa smart investment nigetha ikuheage mbeca kana riri what am I talking about bia iria ciguthukumagira wikarite citagwo atia passive income ni hayukagira na ni atia ingihota gutigirira ati nona 25% area hena kindu kirathukumira njikarite or maybe ona 25 eno engi turaiga hihi ni ya luxury tuge atiriri he maundu meri nuko ata mbeca tuga twicigia emergency account na cituga ni the first 20% of the 25 how like mbeca money market depending ni mbeca cigana uko buildite ri ona cio cina na interest na ndakora atiri for example milioni imwe ina money market ri ni akwe ngiri 12 every month ni kidogo no rwa atiriri tugira atiriri tutingiciheria that status toni cia emergency twashiroko ati gwikwe ritani nene nene ri na ndungi cia access in the short term twashiroko ni gwikwe ritani nene wewe ritani nene no nginya uko we wiri ku invest longer ugo toroku mbeca ku for longer no go renda mbeca ko cia available anytime ugiana emergency ri na should get exposed to a long term investment na ni risky cooperate utari na of course emergency fund yes utarakira guthindo githumbura andu utekukida uguo no menya thina munene tukona guo ri ni kindu gitwa procrastination kuikara tukiuga ni bare yangeka ikarua tari ko wajiri guthondeka emergency account yaku kiambiriria-ini ri ni ungia build na ihenya ne coin yaje ukurera return no ndo ngimagia ku build kiria emergency fund yao mena miaka 40 45 50 ondo imucerere ondo ni mesete no already ndo ndireka mathabu mariri tondu muturire ni ru ndirautura logically tondu tariu tuge ni waiga ona tuge ngiri 60 kuria emergency fund ni ria tu operate na ngiri 5 no ni ogucihutia yes tondu ni emergency ngari ni guturika kuguru mwana hihi tuge na tutiarite nginya horo wa medical cover kana all that he mundu kurwara maybe ndari cover-ini maundu ni mokaga ni kimundu macio rabatara riri uko mabangire element ita ndari horo wayo ni tori horo wa 25 na tori horo wa 50 portion ni atikira ya 25% ita lifestyle expenses
Okay. Now, lifestyle expenses nitaki. Gathimo ka wina kori. No gure gathimo ka 10,000 na no gure gathimo ka 200 na no gure ka 300. Ya 10,000 ri ni basic. No go mundu agura thimo ya 800 ri. Iyo ni basic. Iyo ni lifestyle. Iyo ni lifestyle. It's about the class. No, well, but nowadays he na ndumaruta wira na thimu kugo he mundu aiga atiriri. It's an investment tondu wa wira uria ndiraruta. No, majority of us ri ne ti wira ti digital content creator. Majority of us ni gwathi ya show off. Ni akwendia. Waiga thimu haria ni iPhone 16 Pro Max. Ukugona na ndauri 770. Urera andu uguo na hendo na emergency ndiri kindu. Ukamenya ucio ndi lifestyle. Ndiraigua ladies ni maragura wig. Njuere ciekuo cia 500 mana uguo. Oh yeah. See, iyo ni lifestyle. Nwanyita. He undu ungi kuria ya Java ri na kuria ya KFC ri na kuria ya Serena ri ti basic ni lifestyle. It's about your class. Gutwara ngari ri no uke na Probox no uke na Vitz etc. What choose go kana X5 which ladies love. It's about class. X5. It's about class. What you kana Porsche is a class. It's not about the yes. It's not about the basic. Toga atri modo masho modo reka ma lifestyle. Portion ni yagu no ko ikifinance modo masho neno 25%. Na rugathi beyond. Ogo we na birthday party ya your daughter. Nenda kule kinya bouncing castle kou, nenda ukagurira ando wine, nenda ukagurira chef no kemeke outside catering na budget ya 800. It's not about a basic. To basic no githiro ugure keki ya 3,000 kana 4,000. Mutinie. Coke ugurira ando juices kana ki. Na birthday no ekoino. Ti atire gutirio. No ekoino. No he mundu ukira kuhuthira million haha. It's about class. Ni matua maku. It's about class. Kwi mundu mushara wake ni 250. No aida wikara nyumba ya 150 Riverside. Tareke njuri akiri tondu ni gukoragwo na ndereti ya rent na ni njui wanona na ni njui ni kuri mabuku manandikwo na theory ya kana nyumba ĩrĩa ũraikara rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoya gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa mũcara tondũ rent harĩa ha needs nĩguo harĩa ha 50%. Kũringana na utaalamu wa mbeca rĩ rent yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo percentage. My view it could between 15 and 17.5. 15 and 17.5 of your salary. Ya mũcara waku. No rwanda ingĩ ũkora metha. Kana ya income yaku ya kĩrĩa ũrona tondũ he andũ me biacara-inĩ. Yes. Maximum 15 to 17.5. No ukora ando ngime on 30%, 35%. Ukora it is the main expense in the family. Mundu watho kuma 200 no 80,000 is your rent. Haya. Goria terere Alfred. Turutwaria horo mundu ohoro wina muhoro wa mundu wina mushara. Tuge sort of either guaranteed kana na biashara kana na mushara. Ni kuri andu marutaga wira matari guaranteed mushara ni uguka no endu makoragwo mataina ketuge irregular income ati mweri uyu no ukorwo na mbeca mweri uri ungi no ukorwo tari tondu ni kuri andu tacio ni uwi aini ni magwagira hau andu aria mekaga maundu matari regular reke njuge acio na oro ni me cooperate na model yo the same kana ni hari maundu maguo uko magibanga nigetha gutigirira atiriri onao ni me cover tondu umuthe ndahota gukorwo ni nda earn 400. The next besha igigoka after 2-3 months. Gwika atia. Tamakire kiu angethe ni kihuthu muno makiria. Ndiracokio haria ringi. How ifanga? Percentage. Really? Percentage. Ako mushara waku income yaku ni irregular. Rita riri watho kuma 400. Ndugike 25% kado. Okay. Gutira makania 25% yoko 100 rimwe. Next month watho kuma 100. Ndugike 25% kado ni 25. Nuko muri uri wa save 100. U wa save 25 ton percentage. Ucio gwatho kuma million 25% ni 250. Ndugike kado. Muri ucio gwatho kuma 50 25% of it regine giriko torof magana matano. Ugo turaba kana percentage. The percentages. It does not matter how much you earn. At the end of the day, just stick to the percentage. 25% ya beshiro ya gari uthukuma gari ndukahuti tora tu ataithi ngai nĩamenya kuna andũ makoo marĩa andĩke na angĩ makoo na business kwa angĩ makoo hustle kuna mũkinya wa mkokoteni kinya mũndũ wa mkokoteni ndakona regular income na mũndũ wa mkokoteni wake nĩguo kũrĩha tithe kana kũruta tithe it's a percentage kũringana wĩtĩkio wake it's a percentage so the moment we accept the discipline ya the percentage now be on the right path tukiri horo wa smart investor he maundu matiganite mara turabatara kumenya na the first thing
is the financial wellness aspect. Financial. Besha kura hacibanga ata nikyo ndakwa horo wa budgeting na webange from the onset tia kwibanga rate tuga ati a lot of people are waiting until the 9th hour wanyita now that's the reason why ndo agweterera up to the 9th hour there are matiretikia 97% ya ado mari on their financial deathbed. I see you. Mari on a financial deathbed. Mudo cio ni muku financially no mwire turona eterere retirement na kuhurukia mwiri. Ta imagine 97%. Yego to kaya kaya. He's a god of meditation. Of the second chance. Not even second, even that and the fifth. No, atwete wisdom. Oh yeah. To get out of that quagmire. I agree. Gaida waka kuheria ndoro-ini. No gyo make effort ya kweheria. Matua no gwitwira. Arakohe wisdom na akohe resources na knowledge weheria hau ndoro-ini uregire. Ne tuhete kiria. So your financial wellness no the first thing. Okay. No nyita. The other one tokona kugati social wellness. Okay. Moranga maisha makure. Matigitwa complete we iki. Oh, you need other people. Ona mugikuyu igatiriri andu niyo indo. Andu niyo indo. You need other people. Goka gwakwa hahari ni undu wa andu. Gukorwo wi haha umuthi ni undu wa andu. You need other people. Social networks. Na no go invest in them. Kugo tumenye guikarania na andu. Yes, very very. Na tumenye kuriha mathi. Yes. No akombara ataku mbeca ukariha. Na also ndoni ndereti ingi ya riri ya na niju ni moragio gukombanira agikorwo amenya wakombera mundu mwakombanira ukamenya urata ucio ni wanje guthira aso unaona wakiuga ati ukombe kiria we willing to lose ati ngigukombera wage kukombe willing yes ko lose girisho tugakombera mundu mbeca critical expenses kombethania o ira uramenya you can afford to lose it okay mbeca uramenya ni ku affect tugakombithia what financial wellness social wellness ni twabatara time all right time wealth leo ndurutaga wira guku every day. Of course. There's a time you have time for yourself. Or now take a short break with your daughter. Like you are out of Nairobi, you take a short break maybe to Mombasa, you take a short break to the village. You need time for yourself. Tia gwitua gombo. Save. Kwa matura marutaga wira hindi ciothe kinya Christmas no marauta wira. Niki andu mendaga. Pero waga chifu. Niki uko na hinya na thina. Ati muthenya wa Christmas we hau no nginyo urute wira. Good Friday we hau Easter Monday we hau urujuvi mwiri waku uhuruke no menya mwiri uhana ngari ni waje kunoga wakinya handu kaje gwe umuthi ri mwiri wakwa ndegwe munogu I want to slow down kwa ni waje kwenda fatigue you have a time na ndore smart investors ni makirita time for themselves okay ni makirita time for their children ni makirita time for their extended family the bottom line ona wahora kuria ugire oya ngari hauthi ukaithie gukaguo niguo arathimi mwana waku uya ngari hauthi ugeithia ciari yaku niguo ciana ikageithia cucu wao na guka wao cirathimirwo hau na hari one or two words mari exchange with their grandfather or grandmother of wisdom ni turabatara that time wellness na tori horo wa tori social networks element yu wengi ni turabatara kindu kigitagwo riri knowledge ko invest na maundu maria maugi where we here tore kuongerera andu knowledge ya wika smart investing muthikiririo ina hau ri nete uhindi cio gwetua busy ni age na time athikiririo nake arana kaundu kamwe ona ithu no turanaga kuma kuri andu angi na rimwe ni gikiraga ugetha mundu mwaikara thi nake igatuika personalized ona ni kuya ibuku uthome understand what were the strategies andu mahuthiririe mere for ya wari niguo makinyia destiny ciao you run create time for that. Now one thing lanete horo wa thabari ya mbeca ni riri Alfred tondu kaingi andu ni maimaga background tiganite taru wira yumite tio nyumite uria kwanyu muonaga mbeca tiguo nie nyonaga mbeca kugo kaingi nyonaga ta mundu afataraga riri tailor made solutions ciaku we mwene tutingeiganana kana tukaiganana mesara ndigananaga iroto citu itigananaga he mundu ungihingi agora mugunda ake esawa and it's okay ni sawa na ndungimutira no he mundu renda gwa kama supermarket he mundu renda kwanjia biashara nyingi no urira fatara gwika maundu maingi no gufataraga gukuhaniriria na knowledge eka undu kangenie muno ira nie ndi wabici ndirayoneria group ingiraga kwa wabici na dia na appointment nao marerehe actually I was supposed to be leaving for a different meeting. My office is in Upper Hill. Ndathi ya mucemani Westlands. Ore ndari ke mucemani wa ndirariri. Niguo nyaje kubanga ndukia kwa nyumeri.
haraingira ka group ka andu ndorona mutumia na 3 ladies and a young man marakira they received my assistant maragirio in my small meeting room ka small boardroom riu marakuya ithuĩ twĩtagwo ng'ania tukaga gũtondũ tũthomete ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Alfred Matthew thomete on his YouTube nĩ tũkwendaga kũmuona ũguo available nĩ tũkwendaga thomithie maũndũ manini ma mbeca rĩu ndĩragĩtwo nĩ my assistant ndĩragĩũka ndĩrakĩma meet the interesting thing mũtumia wetagwo Vicky ka Victoria na mũtumia you can tell she's looking like money herself she's well managed money looks like no there's a way money looks and there's a way people fake it. This one, I could tell she was not faking it. She looks like money, I could tell. Kinya gacuire ni ro karako ni mundu uyu ni serious. Ni amenyo reka na muture wake. Na dai na paga. The dressing ni rona kinya okona ino kwina mundu udesign na nguri andegena. Ici ni ngui horeire ari at the right place at the right time for the right conversation. Na gwiciria haya tamaka kinya tume magithie tamaka kinya tume magithie conversation cia besha kundu mebuhumbaga this is set the way you dress wako your dressing is aligning with the conversation where you're going conversation ya besha that lady was dressed for such riu ria twaje ko ajira atirire ndake introduce akija Mr. Matthew these are my children these 3 are my daughters and this is my son na ni ndamarehe guku na ndamarehe kia hinya ndirenda mathomithio maundu ma mbeca tondu ndĩronia maikarĩte meterere ngue tuna mũthuri wakwa mato inherit na ithuĩ tũregete niĩ ngenete mũno ithuĩ yesterday ndĩrakenirie mũno wabi nĩ maregete kwambata aranjĩria atĩ mũtumia wena mũthuri wake ona matirahutia starch thikũ ici matirĩ ma carbohydrates nyama mararĩa kanini kwa ubani ako matirenda because I want to be stronger no tũrũthi andũ aya rĩ nĩ ithuĩ meterere tũgwe ma inherit na tũtikũ inherit na ihenya rĩ twenda mathomithie macarie ciao riu ndĩrokindĩrwo ndĩmaharĩrie ũhoro wa financial planning where a person needs to start ũhoro wa emergency fund ũhoro wa contractual investment na mũndũ kwĩbanga nĩ ũndũ wa retirement tondũ ithuĩ rĩ tũtikũrĩ meterere tũgwatigwo matũgae tondũ kũndũ ndĩgekega mũno makĩria atĩ we no we mwana waku mũthĩ mũgathome ũhoro wa financial planning and this is coming in line with what tũraria maũndũ ma smart investments no nginya ũkorwo wĩ mũndũ knowledgeable nĩ ũra understand aranjia kũndĩra mathu tanjĩra ũhoro wa private wealth mathu ndĩramwĩra private wealth tanjĩra wa contractual investment ndĩrona mani athikirie my podcast after tũrĩ ũhoro wa money market ndĩramatarĩria ciothe the principles of tũrathiĩ through twarĩ ũhoro wa knowledge he kaũndũ kangĩ very very important which is again part of the smart investor spiritual wellness Gĩthombe tũrĩhe mbirũ tũtikaigathwo gĩthombe tũrĩhe mbirũ cia gũkũ na kuo nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ na mbere gũthũkũma tũraria ũhoro wa mbeca na mũno makĩria kũigithia kĩndũ gĩgwĩtwo na njĩra ĩna umithio na ũrĩa tugaga thabarĩ ndayanjagia na ikinya rĩmwe nĩgetha ũhote gũthondeka millions nĩ ũrahota kũmenyerera kĩu kĩraingĩra na of course tugaga ndĩakagwo ta ya wakini no nĩ iyagĩrwo mũrathĩre koguo kĩrĩa ũrona tikĩo ndĩrona mĩonere yaku tio mĩonere yakwa na kũngĩkĩrema ũngĩamba absorb ĩrĩa twĩtaga general knowledge ũcoke wone ndĩra apply kana ndĩraingĩrana na hihi ũrĩa ũngĩenda nĩkĩo kwĩ andũ mathiĩte magathomera na bado of course life experience na nĩ igĩtiganĩte twambe tũkunde tũmaĩ na tũkĩrĩhe bills tũcokererie ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe no ũtwandĩkĩre WhatsApp no tũhingũre line itũ ya WhatsApp nĩgetha ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra hau nĩgetha tũgathoma tũkĩrĩ hamwe no kwa ihinda rĩrĩ ke twambe tũkunde maĩ tũgĩre nditi nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya Urerorera Kameme TV. Nyambata nyeno ngombata Oiga jikoro keno ngudhie Nikere ungo kararie Mahoya male matiambelelia Nigebalelia ngogo dhaira Kai wako au kanjigua Demogore Nada kamea Jesu Ukavati Nane
Saa hii gharama iko juu sana. Gharama saa hii vile tunaona kusema kweli gharama maisha imekuwa ngumu sana. Saa hii hatujui tuko government gani. Yangu kwanza kwa hii mambo ya finance bill yenye inaingia kwa bunge saa hii, kitu ya kwanza waangalie mwananchi wa chini. And is the government listening this time? If we do not become more prudent in the several months to come, we are likely to have a very big problem with our debt. Kenya is the biggest economy in this region. Real talk, real numbers, real impact. The Finance Bill 2025. What it means for you. The People Dialogue. Unpacking the Finance Bill 2025. This Wednesday. Only in K24 and Kameme TV. tugagicokereria na tuthiete na mbere wega ndui kana uma kirathi nani tuthiete na mbere tuete note ni ciakwa ni ciandika have very good memory na nikio ndahota okram history twariti horo wa budget tukagayania mbeca icio tugathie 50 25 25 tukagayania ici 25 twari horo wa kindu gito financial wellness twero andu aingi twi wodi ma twi drip turekirwo hakinya pesa the financial deathbed social capital yaku ihana atia ni uraikarania na andu marenda guthie kuri urathi kana manathie haria uthiete kana niki biashara haya ni tuoka kindu gegwitwo wellness igi ituma social twari horo wa financial twari horo wa time na riu twe kindu gegwitwo spiritual nigetha tukeru tuinikiriirie na spiritual ni twaranaga na mbeca ndungiu cannot obenya mbegure no nzi tonde nguriganirwo ri he murato mwanja agugithia haha my very respected chairman eta Wilson Maina wa Matahe murata wako na investor wa Nyamakema na ndo mare haido cia thitima mendagia guko wholesale import aje agugithia muno riu tuke hato kwari horo wa spiritual wellness he mundu ngire spiritual ni ratonana na mbeca kweli nguria tiriri nwitikite kuri Ngai yes I do nwitikitie mwara wa ng'ethe kire giothe wina kio ona Ngai ni mwene kio yes niwe we na indo ciaku ciothe ri turi yake muri Ngai true na nwitikitie ultimately decision iria hanika around your life tuma kuri Ngai riu andu maika o maje kwena mbeca ri magathondeka Ngai araukoria wina cio ona Ngai akiambia ndigithia ndagithumburire muno Ngai na kire kingire muno kire kandi kinya kire giakwa kire hand ona Ngai ndakingire muno wake ni ambehere waje kwena arrogance mbeca cioka ukona mbeca kuria ina cio ri kinya no uhote kwagio na Ngai on financial matters tondu onake ni ambe gukinya arrogance ni kinya guo na nutuonete given politicians may arrogant on issues of money. What is the Bible telling us about investments? Kuna ukura maundu matatu kamana ukuonia Ngai uria endete hari mundu on issues of investment. It is in the Bible. Twirito atiriri. A wise man, na ritwa man represent both male and female. A wise man leaveth inheritance for his children's children. Uri kuga atiriri. Mundu smart investor na mundu mugi ni atigagira ciana ciake na ciana ciake kanyamu no rwa ndore meko thiku ici maratiga ciana ciao mathire na maroni thiku ici ni kuma tene matigagira mathire well age na maroni tondu hena generational wealth turaga kwibanga ciana twomirare tugacitigira bill cia thibitari tugacitigira mathire manyumba tarihire mabiashara maguire mena maroni ma bengi ciratigirwo Ngai gwe wendete Ngai endete uthire energy na wisdom na resources iria kuhete uge na enough cushion yaku enough ya kwatigira ciana ciaku na enough ya makuririkanaga ugo bottom line concept ya generational wealth yes ni wendi wa Ngai it is biblical na kio njira andu atiriri guthina na Ngai ni separated itiri hamwe to Ngai rete tukona enough for ourselves for our children and grandchildren abundance ni ugo ta ina kanyamu uyure kana Ngai ari equation ine yo ni ndeciria Ngai ndako equation ine herira hau tene turakwete knowledge na resources no ndenda ku make sacrifices ndenda ku make good decisions na tukoga guidance iho no ndenda kwena andu maenda kuri everything na still no menda rochu mako mena indo so you must leave something for your children and grandchildren we fage wega gathika undu kangi Ngai endete about smart investing ni twendo riri tukona a stream of incomes you need to have streams of income the Bible talks of 7 to 8 mundu mwe
7 to na rĩu 8 tondũ streams. ugire nĩ tũraremwo nĩ kũ-manage side hustle twĩna wĩra rĩ tũgũcoka rĩu twanjie kũ Gũkorwo na stream of income tukuga atĩ ũkorwo na wĩra wanjĩtie. Ona uko mbeca ta ici wikĩtie money market yakwenda interest, that's a stream. okay Kwĩna mbeca ũgũrĩte shares nĩ ũheagwo dividend every end of the year. Kwĩ mbeca ũthiĩte mwĩciama-inĩ na mũkombithanagia na irathondeka interest na interest nĩ ĩgayanagwo nĩ members. Streams of income tia kũovaria na only one stream. warora ũguo then Tia kũovaria na only one stream. okay Na mũndũ hũthĩra kana njĩra kanini. Tondũ niĩ ngoretwo na andũ aingĩ mũno arĩa makombithanagia mbeca. Ta Sheiroking o private lenders. Makanjĩra Fred, our business is growing, our business is thriving. Na mũndũ akorera the books. The only thing we don't have is enough cash to lend. oh matira akombi nĩ ingĩ Yes, andũ akombi nĩ ingĩ. Mbeca icio tari na kĩ? nacio Nĩ mũndũ mokire akĩnjikarĩte na mũtumia wake. Twĩka mathabu akĩnjĩra Fred. Handũ akomia mbeca na njĩra ĩtũ kũrera baida nene rĩ. Ũgĩkomiti mbeca nini na ithuĩ rĩ. Tũrĩ kũheaga interest every month. Yabagi negera 1 million. Reke ngwĩre interest rĩ. 1 million every month was giving me every month 30,000. Every month a million 30,000. Koshi mabengi tingĩathondekera 30,000. Koshi money market tingĩathondeka. Okay, tukithiathia ngĩona mĩeri 3 andũ atu matirĩ mafail. Mũthenya ũrĩa manjire maendehaga noguo mandehaga. Mayoka makĩenda. Rĩko na mbeca ikano kona mũratarĩ mũtũ tũtingĩmũfail. Ngiongerera ĩngĩ. Of course nĩ mũwakĩandĩkanĩra. Una document ciothe. Ngiongerera ĩngĩ. Ngĩja kũingĩria 60,000. Reke ngwĩre. I am now on the 4th year. Metagwo Alba Capital. O magĩkombithanĩria. Alba Capital. Makombithagia no nĩ investete kũu. Mbeca yakwa nĩ part of mbeca iria ironjorithio kũu gũkombithania. Niĩ in 4 years ndafailithio. Principal yaku nayo no ũkĩoĩ of course rĩu ũngĩenda. Andi ndabatara principal tondũ I wish I had more tondũ they are a very trusted person party so far. No business yao tondũ mũthuri na mũtumia wake nĩo marakombithia. Me haha town. I'm talking about diversifying the scope. Njĩra ciaku cia mĩonere ya mbeca. Streams ũkorwo na more. It's in the Bible. Nanyita. Of course na Bible nĩcio ĩkauga atĩrĩrĩ. Tũririkanage nĩ tũkona our maker. That ndukane kũgĩa na indo Ngai akũhe indo ũtuĩke arrogant ũmũriganĩrwo. Yeah. God still takes center stage. Niwe the main. Ngai ndagu no ko side hustle. Niwe the main. He ndugaga nĩ ũtũmaga tũtonge. I think nĩ. Yes, he gives us wealth. Yes. He's the one who gives us wealth. Ũguo andũ nĩmagĩrĩirwo kũriĩraicaga ũguo. Tiga kũnjigua no ũguo andũ mathikũ ici marathoma ithomagwo. Ndiũĩ mathiaga kũrĩa magĩthiagwo andũ mathikũ ciria mbeca. Metikĩtie mbeca iraheanwo nĩ maũndũ macio ti Ngai. Ukigwa giceri na njira nene wacoka gwa guthwo ni ngari utuko na wakua to we ni uri mwene ukurehete thina ona ndicio gucaragia kuna mundu uri ukuwete ni Ngai tu na nigetha uhote gucikenera na smart thayo. investing ni design ya Ngai. Smart investing ni design ya Ngai. Mubango wa Ngai tubange wega urwa ukua na thina urwa andu marathi ngorofa ya 10 kurugari niguo kuwe tena mathini ma utengeria ri. That was not God's desire. That was not God's decision. Of course nĩ tũrĩ ari ũhoro wa kũhota kũrĩha mathirĩ tondũ nayo nĩ art on its own. The moment we have to upskilled in terms of money management. No rimenya ogo no kuborrow ri mbeca cia gwĩka atĩa. How much do I need? What to be my repayment capacity? Haya yakana nĩ ya mũico. Nĩ kĩndũ tawagwo legacy. Okay. Rĩu hano wagĩrĩirwo kũũria atĩrĩrĩ wangethe. Tondũ ũtarĩ we na dependent ri. Do you have a will? Do you have a trust? Ũmũthĩ ũkoo tarĩ ho, God forbid. Kile gĩothe wĩna kĩo ri. Benefits ciaku ciothe ingĩrĩhwo. Tondũ naga andũ othe maumĩrĩra kinya neighbors nĩ moko nao nĩ marenda share of it. Wĩna mwana. No tondũ wĩna documentation ira safeguard mwana ũrĩa ri. Ona kinya neighbors nĩ meyumĩria nĩ menda nao kũheo kanyamũ. Brother ciaku ciothe ci hau ciera kũheo kanyamũ. Sister ciaku ciera kũheo kanyamũ. Mũndũ wothe nĩ arenda magariganĩrwo mwana ũrĩa ũratũma ũrute wĩra hinya nĩ ũrĩa mamũ safeguard legacy. Ukaririkana na ki. Now what documentation do you need to put in place that are legitimate and acceptable? Do you carry the narrow waku? Ukahofanirio hana ati. Yes, do you carry the narrow waku? Aku guide on issues of succession. In order to make a distribution. That a financial plan is not complete. Kinya ureka distribution. Kuigaya. Tondu maisha maya ti permanent. Nihe mutumia murata wakwa. Kĩndũ kuma mutumia. Mũirĩtu. Murata wakwa na ni client wakwa. Arokire gwakwa wabici about a month ago. Athia maternity. Oka kucheka account yake ya medical cover ere in place kiki. Akijira hakuye gutuga admitted to ni expectaga mwana. No kumbe akuite twins. We. Akuite twins. Na toka tukuna horo na agithi ukiheo mwana na akoma thibitari na akiheo ciana ciake reke nguire. Immediately after kuheo ciana ri the twins a boy and a girl ri.
msheru ena duka hanya makema ekamukuji na nyina mamu wake ena duka kamukuji na the only sister mena duka kamukuji omudu na duka yake muritu a discharge wori maybe some 5-6 days later athi mushigo ciage na some medical problem some complication nta crot acokio vitari process yache ikinya tuka wakwingira ICU hey a discharge wa ICU acokio no more ward harera stabilize akua hati wosiana itarite thiko 10 akena investments onagutwa kena investment ena mawira make ciana iciri to niga akora one day na ikera uhoro mamu wao na cia 19 how is their interest going to be safeguarded how no to uhoro wake wika legacy wikebanga wega uyu no ito financial planning ndarikia thank you bro tugikora ko muthikiria wa Kameme TV Alfred Mathu Nairobi no ugera kunyona ni raithi muno makiria wa mbere ndiraheana tha ici my USSD code irongota kunyita nayo na ihenya muno makiria na my code is umugera kwandika *482*72# *482*72# on watiro ichere namba yakwa iyo code ni kuiganite wa dial that code no giko ina ya time niguo ta kudayo wa dial that code I'll be able to get a notification ya kile urenda kaenda kwaje kuinvest ndio wa mwana waku kaenda kuinvest ndio wa retirement kaenda emergency account kaenda kukuteithio na knowledge ya ku manage your debts nigota guteithia just dial *482*72# na tokota kwaraniria na from there nigota gukuguide ndakera mundu makire no ndo wako de uko station ya Kameme TV na ngokio athikire ito no magithomo ka undu ti ukiani ngikwibanga ati makamugirira ngai o matebangite bangega ngai akira bata andu mathie ku mebangite ti kumumegirira uguo atari na mubango ona guthie kwa ngai kuri mubango tiga gwitwara utari mwite tiga gwitwara utari mwite ugetera ngai agwite no wathinikira guku thu kanja gutengera kwe ngai ino ati ngai agweterera kuria wina mathina guku ni uri na mathina ngai ndari na biacara na mundu uthiniria guku thini twebange ikatho Alfred Utreitetheka kuona ciĩgiĩ mbia as much as njugaga ni serious matters na maundu megiĩ mbeca ria very vulnerable tondu njugaga angĩkohe kĩndũ tũrabundithirio nĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ mbia na maundu mangĩ maingĩ koguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũkwanjia makinya mau no ngĩigua kaũndũ kau nĩ gakũhutia rĩ kinyukia ikinya waranirie na mundu gwitwo Alfred nigetha at least onogie na thayo nituko tugikinyukia kereka riu ringi na ria tukoko tugikirora kindu gigwitwo financial bill area proposal igukunja ni ra distributor gwicira ni ukimionete na ni ndaihu muno no nikio twina mundu gwitwo Dr. Regina tondu ni atu summarize ire nigetha turore key points niki gikuongererwo niki gikugwa what does this mean for business ogwibanga atia andu a digital diwe gamani